Nĩ ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Ma na Mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ twanyitanĩra nĩgetha tũthiĩ na mbere gũcũthĩrĩria na kwĩhoka Ngai ũrĩa gũtwarĩria igũrũ rĩgiĩ ciana cia Ngai na ũteti. Ĩyo nĩyo ĩkoretwo ĩ topic itũ. Nĩ tũkĩrĩmĩkia kiumia gĩkĩ, no nĩ wega tũmathe Ngai na tũmenye ũrĩa Ngai angĩenda tũkorwo tũgĩka mwaka ũyũ wa gĩthurano, nĩgetha tũtigokore tũrĩ aika na Ngai e mwena ũngĩ. Nĩ wega tũcũthĩrĩrie Ngai na tũmenye nĩ maũndũ marĩkũ Ngai angĩenda tũkorwo tũgĩka. Wiki ĩno tũgũkorwo tũgĩka summary ya maũndũ marĩa twĩrutĩte megiĩ ciana cia Ngai na ũteti, mũrũgamo ũrĩa Ngai angĩenda tũkorwo tũrĩ naguo tũhana ta ciana ciake. Ririkana ũrĩa maandĩko maugaga atĩ gũkena rĩ nĩ arĩa mathi thayũ, tondũ nĩ magetagwo ciana cia Ngai. Tũhana ta ciana cia Ngai no nginya tũmenye nĩ tũrũgamĩte mwena wa thayũ, nĩ tũrũgamĩte mwena wa wendo, na nĩ tũreka maũndũ marĩa mothe tũngĩhota gwĩka nĩgetha tũteithie Ngai. Ririkana siasa nĩ cia muda, nĩ igũkinya handũ ithire, na nĩ ũru mũno hagĩgakinya handũ twĩkore nĩ twehokire mũndũ na tũkĩnyitwo nĩ kĩrumi gĩa kwĩhoka mũndũ handũ ha kwĩhoka Ngai. Reke tũrũgame mwena wa Ngai, tũtikareke tũhenererio nĩ maũndũ, tũrũgame na ma ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, na makĩria ma ĩrĩa araumana na atĩ nĩ tũhoete na tũkamatha Ngai na tũkamenya atĩ ũyũ nĩguo wendi wa Ngai igũrũ rĩgiĩ matua marĩa tũgũtua mwaka ũyũ. Tũtikũrũgama na mũndũ, tũkũrũgama na Ngai na tũgũkorwo tũrĩ mwena wa Ngai. Ngai angĩrotũteithia. Ndĩramenya tũtiarĩ na sound, ndĩarĩ njega, kana nĩ twagĩire na network problems last Friday, na nĩkĩo ndĩrenda tũrore oro rĩngĩ atĩ Ngai ndarutaga wĩra na namba. Ũhoro ũcio nĩguo twaragia na nĩguo ndĩrenda tũthiĩ naguo na mbere mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ important tondũ wa rĩrĩ, wahota gũkinya handũ wone atĩ tondũ mũndũ ena following nene mũno ĩ, wone tarĩ kuo Ngai arĩ kana Ngai arĩ mwena ũcio. Ngai ndatuĩkaga influence na numbers. Reke ngwĩre, Ngai nĩ ahonokanagia either na andũ anini kana andũ aingĩ, na nĩguo tũthoma ibuku rĩa Samueli wa mbere ithathatũ, Samueli wa mbere ithathatũ, 14, pole, mũraini wa gatandatũ, maandĩko maigaga atĩrĩrĩ: Jonathani akĩra mwanake ũcio wamũkuagĩra indo cia mbara atĩrĩ, "Ũka tũthiĩ irangĩro-inĩ rĩa andũ acio mataruaga. Hihi no gũkorwo Jehova nĩ egwĩka ũndũ nĩ ũndũ witũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgiria Jehova ahonokanie andũ marĩ aingĩ kana marĩ anini." Nĩ wega tũmenyage ũguo Ngai nĩ amuvaga ngoro cia andũ, na Ngai akoragwo e expert na kũmuvu ngoro cia andũ. Andũ no magũkorwo maragũsapoti mũno mũthenya wa ũmũthĩ, no rũciũ tondũ Ngai nĩ amuvu ngoro ciao matingĩrũgama nao. Na that is how you can explain wone andũ mũthenya wa ũmũthĩ maraiga "Hosana, hosana mũthamaki", no rũciũ, rũciũ magakorwo makiuga "Mwambithiei". Nĩ tondũ wa kĩ? Ngai nĩ expert na kũmove ngoro cia andũ, na nĩ twanaririe topic ĩyo, tũkaria ũhoro ũcio ũrĩa Ngai accomplishaga maũndũ make thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana ciake. Nĩ amuvaga ngoro cia andũ. Korwo no ũririkane ũrĩa Esau ehĩtĩte no nginya ngoraga Jakubu, no rĩrĩa macemanire Ngai akĩmubu ngoro yake, tondũ Ngai nĩ amuvaga ngoro cia andũ. Na nĩkĩo tũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩhoka namba, atĩ ũikarĩre hwainĩ ũkĩwoci TV ũkaigua mũndũ ng'ania nĩ andikampire kuma mwena ũyũ athiĩ mwena ũyũ, "Ah, haleluya, no tũragĩa na namba nyingĩ." Aca, ndũkanareke namba ituĩke cia gũkũmove. Tuĩka wa kwĩhoka Ngai na ngoro yaku ĩ yothe, na ndũgetiranie na ũgĩ waku kana ũkenerere ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere. Ngai nĩ ahonokanagia either na andũ aingĩ kana na andũ anini. Na politics ya Kenya actually, ũndũ ũcio no ũtũrute. Ririkana andũ arĩa hihi moraganire kana makĩhatana gĩthurano kĩu gĩathirire, andũ arĩa matũraga matũmaga marore ũmũthĩ me hamwe. Nĩ tondũ wa kĩ? Ngai he maũndũ, he mĩkĩre yake ya maũndũ ahũthagĩra that is beyond us. Na nĩkĩo okorwo nĩ harĩ ũndũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka tũgĩthiĩ gĩthurano gĩkĩ gĩa 2022, nĩ kwĩhoka Ngai na kũmatha Ngai. Reke tũmĩki sure nĩ tũhoete, tũtigacũthagĩrĩrie namba ya ngoya na andũ aingĩ gũkĩra mwena ũyũ. The last minute Ngai no acenjie ngoro cia andũ, no kũhapeni kĩũndũ, wone ngoro cia andũ ciagarũrũka na mwena ũrĩa wĩciragia atĩ nĩ wanyu rĩ, ũtuĩke wa gwĩka, ũtuĩke wa kũhotwo. Nĩ tondũ wa kĩ? Ũhana ta mwana wa Ngai, mwena waku nĩ wa Ngai. Na mwena waku nĩ wa Ngai atĩa? Nĩ hoete, nĩ mathĩte Ngai, na nĩ menyete atĩ wendi wa Ngai ũkũrĩ niĩ igũrũ rĩgiĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 nĩ thure candidate A kana nĩ thure candidate B. Rĩu rĩ, angĩkorwo nĩ ũramenya ũramake decision ĩyo na ũrũgamĩte na maya mahoya marĩa ũhoete Ngai, you have nothing to fear. No ririkane morutani marĩa twarĩ namo last week, atĩ ona candidate waku angĩlose, hope yaku ndĩarĩ thĩinĩ wa politician, hope yaku ĩ kũrĩ Ngai. Atĩ ona hangĩkinya handũ wone mũndũ ũrĩa wacapotaga nĩ aruci, kana maũndũ nĩ mahĩngĩcana, kana andũ arĩa marũaga nĩ wacio nĩ moka hamwe, ũigue ta wĩ kĩrimũ kana wone ta waruzire, ririkana ndũrĩ hĩndĩ ũkaigua ũguo angĩkorwo mwĩhoko waku warĩ kũrĩ Ngai, na nĩ ũmenyaga atĩ Ngai aratwarithia maũndũ for your good, tondũ maũndũ mothe marutaga wĩra kwa wega kũrĩ ciana cia Ngai. Ndũkanakinye handũ ũgĩe na confidence ĩ kana ũgĩe na confidence kinya mawĩra-inĩ ma Ngai. Ririkana ũrĩa Daudi aigire, Ngai ndahonokanagia na kĩ na matharaita ma mbara na itimũ kana kĩ, ahonoka mbara nĩ cia Ngai. Nĩ Ngai ũhonokanagia mbara-inĩ na kinya biacara-inĩ, no Ngai ũhonokanagia ona mĩtũrĩre-inĩ. Ndũkanakinye handũ kaigua ũrugarĩ tondũ wĩna mbeca nĩ igĩaga mathagu, kĩũndũ gĩgoka igathira. Mwĩhoko witũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kũrĩ Ngai, kana kwĩ mbia kana gũtirĩ, Ngai nĩwe gũtũteithia, and God will see us through. Kana mũndũ ena andũ kana ndarĩ, angĩkorwo nĩ wendi wa Ngai, that is okay. Angĩkorwo ti wendi wa Ngai, Ngai nĩ aramenya harĩa kũ bring the victory, tondũ Ngai akoragwo e expert wa kũ balance chaos. Ririkana tũtuaga matua tũkĩrora mũtĩ wĩ mũtitũ gatagatĩ. Ĩ mũtĩ ũyũ nĩ mũthaka mũno, mũtĩ ũyũ ũtariĩ ũhana, no Ngai aroraga mũtitũ wĩ wothe. Ngai nĩ ararora maũndũ ma mĩaka ĩgoka, na nĩ ararora maũndũ mekĩte atĩa mahĩtũkire. Ngai nĩ ararora maũndũ kũrĩ we ũrora maũndũ marĩa ũĩ, no Ngai nĩ ararora the big picture. Ũguo mwĩhoke, trust Ngai, na ndũkaigue wĩna thĩna. As long as you know nĩ ũmathĩte Ngai, go ahead and vote. Maumĩrĩro, it has nothing to do with you. God will take care of it. Ngai angĩrogocwo. Tũgũkorwo tũgĩtiriha topic ĩno kiumia gĩkĩ, ũguo tafadhali korwo wĩna kĩũria kana contribution, reke menye, na Ngai nĩ egũtũteithia tũgĩthiĩ na mbere kũ encourage na kũmĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai. Reke tũhoe hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakwambararia, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere gũtũruta ona gũtũtaara, na nĩ ũmũthĩ nĩ watũririkania atĩ ndũkũhonokanagia na ũingĩ wa andũ. We ndũrĩ Ngai atĩ ũrĩa ũmubaga na kĩrĩndĩ nĩgetha wĩke maũndũ. We wĩ Ngai ũmubaga ngoro cia andũ na magatua matua mana kahinda kana nĩgetha ũhinge muoroto na muona na mũbango ũrĩa wĩ naguo mahinda-inĩ macio. Tũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ mwaka ũyũ, Mwathani, tũtinde gũgũcũthĩrĩria ũrĩ wika, tũtikaheneke nĩ ũndũ wa namba, tũkona mũtongoria mũna tena namba nyingĩ gũkĩra mũtongoria mũna. No Mwathani, ũtũteithie gũgũcũthĩrĩria, tondũ we nĩ ũhonokanagia ũtekũhũthĩra namba. Kwĩna namba nini kana nyingĩ, Ngai nĩ ũhonokanagia. Tũteithie tũhana ta ciana ciaku, tũtikaige mwĩhoko witũ kũrĩ wanasiasa, kũrĩ ateti, tũige mwĩhoko witũ kũrĩ we, tondũ we nĩwe Ngai ũgatũhonokia rĩrĩa ateti matagakorwo makĩonekana, matagakorwo hakuhĩ. Nĩ tũgagũkaĩra na ũtũigue, tondũ we nĩwe warĩ mwĩhoko witũ ona tũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ. Nĩ rĩngĩ nĩ gũtwarĩria tũtongorie kiumia gĩkĩ gĩothe, na ũtuĩke Ngai wa matua maitũ, namo maũndũ marĩa tũngĩka matuĩke ma gũgũtĩithia. Twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhaya na twetĩkia, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho, nĩ twagĩa na repeat hanini tondũ wa mĩtambo Friday kĩhana ta yathũka. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Samien Logai, nĩ ndakena nĩ gũkuona rĩngĩ. Thank you so much, my brother. Wĩ kĩrathimo mwĩna karothi karathi Haron. Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa kwĩrorera na kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Ona Patrick Mburu, nĩ ndakena nĩ gũkuona, my brother. Wĩ kĩrathimo, tumanĩtie kũraihu na ndakena na ndakuona nĩ ngenaga. Angĩkorwo wĩna contribution kana kĩũria ũngĩenda kũria igũrũ rĩgiĩ ciana cia Ngai na ũteti, tafadhali ũria, na nĩ tũkũgĩa na time ya gũcokia ciũria icio. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku hamwe wanyu hamwe na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Asanteni sana, rathimwo-inĩ Ngai. Thengiũ mũno.